Watu wetu wa Molo, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Wacha niona watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Hii chama yetu ni ya kusikiza ground, si ndio? Munataka tusikize ground? Hapa Molo munasemaje? Ate munasemaje? Molo munasemaje? Nakuru munasemaje? Ate murauga atea? Ate Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, mtu ya kutenga, mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Asante sana watu ya Molo. Mimi nilifika Nakuru jana kuja kupanga safari ya kupeleka Kasongo nyumbani, kwa sababu Nakuru iko na kura 1.1 million. Nakuru imeamua, Nakuru ikiamua Kasongo aende nyumbani, ataenda nyumbani, si ndio? Kwa hivyo nimefika jana, nimefanya kazi mingi, nikaanza Naivasha, nikakuja Gilgil, nikaingia Nakuru Town West, nikaingia Nakuru Town. Leo nimeanzia Joro, nimekuja Waruvaga, nikapitia Turi, sasa niko hapa Molo nikielekea Rongai. Watu wetu, huyu Kasongo nimesukuma yeye, nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na huyu Kasongo, haki ya Mungu, nitampeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Watu ya Molo, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya bure ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ameleta goons kuumiza wa Kenya? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende? Mimi Kasongo nataka nikuambie, naona juzi, wacha vuvuzela kidogo. Juzi nimetoa taarifa ya uongozi wa Kasongo wa mwaka 4. Nikasema Kasongo hakuna kitu amefanya ni kuharibu Kenya. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu usalama, ameharibu biashara, ameua watoto, hakuna kazi amefanya. Sasa hataki wa Kenya waongee hiyo maneno. Sasa anataka kubadilisha maneno, anaanza kumkemea Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nikwambie Kasongo, nikiwa Molo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nikwambie Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta amestaafu. Alifanya kazi miaka 10, kazi inaonekana, akakuachia Kenya. Baada ya miaka 4 umeharibu Kenya. Wewe hapana, pigana na Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Kenyatta atakuwa kwa debe. Mpinzani wako mkuu ambaye atakuwa kwa debe, ambaye atakupeleka nyumbani, ni Rigathi Gachagua, huyu wako hapa Molo. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Akimbizwe asikimbizwe? Juzi tumekuwa Olokalau, mumeona Olokalau? Pale Kasongo ameoneshwa Kanyoni Wang'ethe. Na mimi nilikuwa namwambia Senator Medhu, kwa sababu ni kijana mdogo, ngoja kidogo, nikamwambia Senator Medhu atakuja. Nikamwambia Medhu, wewe unaongea mambo ya Itungati ukiwa Nyandarua,
Ukitaka kuona Itungati wenyewe, fika hapa Molo ujue Itungati ni akina nani. Harambee! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikamake na mũtigatue ngoro. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Mũndũ ũyũ abangĩte angĩcoka kũnina nyũmba itũ, akamuta andũ aitũ mawĩra, agathũkia biacara citũ, akoraga ciana citũ. Ndoka kũmwĩra ndĩ mũtongoria wanyu, ndĩ muoyo. William Ruto ndakũnina Mũgĩkũyũ, ndakũnina Mũgĩkũyũ, tũtikũmwĩtĩkĩria. Nĩguo na niĩ gĩkeno gĩakwa ngĩũka Moro, ndĩraria andũ arĩa moĩ niĩ ũrĩa ndĩrauga, tondũ inyuĩ mwanaruona. Mũgĩkũyũ augaga wanaruona rĩ, agacoka akauga atĩrĩrĩ, ũkanyuĩrĩire nĩoĩ karĩkĩ. Ithe inyuĩ mũtiatakanyuĩrĩra, ithe mũtiũĩ mũndũ ũcio arũgamio kana karũgamio. Inyuĩ andũ a Moro nĩ inyuĩ mũĩ mũndũ ũcio angĩcoka ũrĩa angĩtwĩka nĩ ũrĩa aramwĩka, katiguo. Ithe ndagerire ngero gũkũ, ithe ndagerire ngero. Nĩ mũkũndeithia tũmũrũgamie andũ a Moro. Ndanyita rwathatharĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Harambee! Harambee! Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, maũndũ matatũ. Vuvuzela ngoja kidogo, maũndũ matatũ. Wa mbere tuonire thĩna na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tumbe. Athuri na andũ a kanitha maranjikaria thĩ, maranjĩra mũrũ wa Gachagua, thondeka ngari ya rũrĩrĩ, ngari itũ, mũciĩ witũ, rũciũ rwitũ, mwĩhoko witũ, mwĩgito witũ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ gĩtagwo DC. Koguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha maũndũ maitũ magĩre, niĩ ndĩna thĩna mũno. Ngoja kidogo Vuvuzela. Ndĩrahũrana na Ruto na thirikari yake, na ndirĩ na thigari, tondũ thigari cia rũrĩrĩ ciothe ciagũrirwo. Niĩ ndĩna thigari 18 peke yake, ndĩrongerwo nĩ andũ a Karaũndĩ na 19. Niĩ ndĩrahoya rĩu mũnjarĩrie thigari cia rũrĩrĩ, thigari makĩria 100. Mũndũ arĩre mbunge andũ ega Itungati, andũ matangĩendia rũrĩrĩ. Nĩ ngũhoya kuma Moro, mũndeithie na mũthigari wa rũrĩrĩ, mũmbunge ũtangĩendia nyũmba itũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Wa kerĩ, ngoja kidogo, tuonire thĩna ta nyũmba nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Andũ arĩa magũrirwo nĩ Ruto makendia nyũmba yao, magĩtwendia nda ciao, na matinũraga na matihũnaga, matũraga wa Kasongo, mendagia Mũgĩkũyũ. Mũjumbe wanyu wetagwo Kuria Kimani nĩ Gakonia, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Ni msaliti si msaliti? Kuria Kimani ni msaliti wa jamii yetu. Aende asiende? Wangapi wanasema Kuria Kimani aende nyumbani, ni msaliti wa jamii yetu. Mwanake ũcio harambee, mwanake ũcio niwe ũhũthagĩrwo nĩ Ruto chairman wa kamĩtĩ ya finance kũrehe magoti ma kũhatĩrĩria andũ a Kenya mũno Mũgĩkũyũ. Na mwanake ũcio arĩaga mbeca cia Ruto na ndanũraga kaĩ ameririe karatathi ka naironi nĩguo arĩire mbeca cia Ruto na ndarĩ nyama ingĩihũra mũkuha. Ni msaliti si msaliti? Harambee! Rĩrĩa Ruto atuire itua anyingata thirikari-inĩ njehera nĩgetha nine Mũgĩkũyũ, tondũ endaga kũnina Mũgĩkũyũ, ahũthĩrire Kuria Kimani
kuoya segenesha siko ikatarega thiwa Gachagua gĩtĩ-inĩ akendia rũrĩrĩ rũgĩtigwo rũtarĩ mũtongoria. Rĩu nĩ kwanyitanire rũrĩrĩ rũrahetwo ta thia, rũrahetwo ta thwariga nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wa gũkũ kwanyu. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũgokĩra tene gakonia kau mũkainũkie gathiĩ na Ruto kwao, Harambee. Kimani Kuria ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema lazima aende nyumbani? Number 2, Gavana wa Nakuru Susan Kehika ni msaliti wa jamii yetu. Ameshikana na bwana yake na Kasongo, wamepora mali ya Nakuru. Hata hospitali yetu ya Nakuru War Memorial wameiba kila kitu. Huyu msichana ya Kehika ametuaibisha kama jamii, ametuuza kwa Ruto. Lazima munisaidie, tusaidiane aende nyumbani. Susan Kehika ni one term, si one term. Kehika ni one term, si one term. Wangapi wanasema Gavana Kehika aende nyumbani, aende nyumbani. Harambee. Ndenda kũmwĩra kũrĩa Karau turaugaga harambee, andũ makauga tũtikwendia rũrĩrĩ. Gũkũ niĩ tondũ nĩ mũĩ mũtingĩendia rũrĩrĩ, nĩgetha metho na ciana ici ciakwa ciigue, nĩgetha imumenye hega tondũ itimũĩ. Ndauga harambee, mwanĩrĩre muge tũtikendia rũrĩrĩ. Harambee. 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 Niĩ nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩendia rũrĩrĩ. Ndĩreraga metho atĩrĩ, ono Karau kũrarĩ marurume, Moro ti marurume nĩ gĩthingithia. Nĩguo Moro nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Moro nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Niĩ tondũ nĩndĩmũĩ nĩngũmũmenya, nĩ njũĩ thaa 10 mũgakorwo raini-inĩ, mũinũkie Kasongo, mũinũkie Kuria Kimani, mũinũkie Susan Kehika, mũinũkie Lisa Cherure, mũthure Itungati na mũikĩrie Rigathi wa Gachagua kura atuĩke president wa Kenya. Harambee. Moro hoi. Moro hoi. Nĩtwarĩkanĩra andũ aitũ, nĩtwarĩkanĩra ndĩmũtigĩre wĩra gũkũ, nĩmũkũruta kĩhinyio. Inyuĩ no mũgũre guoya, inyuĩ na mũngĩarĩria guoya no mũgũre. Mimi nataka niseme nikimalizia, watu ya Molo na watu ya Nakuru, kila mtu wako kwake kwa sababu ni Mkenya. Hii maneno ya kuuzia watu jamii uoga, ati wako Nakuru, ati wakipiga kura kwa opposition watapata shida, mutafute watu wengine wa kuuzia uoga. Watu ya Molo waliuziwa uoga 1992 hawakununua, wakauziwa uoga 1997 hawakununua, wakauziwa uoga 2007 hawakununua. Hakuna mtu atauzia watu ya Molo na watu ya Joro uoga, watapiga kura kidemokrasia kwa sababu hapa ni kwao. Harambee. Harambee. Adwa Moro kai momo umera gate mumerete inyuothe kona Gĩtungati ndenda marutĩra ngobia rĩu ndamũrehera mwanake ũrĩa ndĩrarera, ũrĩa ndĩraharĩria wa kũndeithia kũgitĩra rũrĩrĩ. Nĩndĩreka wega, anake maroroka matikarerwo, makũrio kana matigakũrio. Njoke nĩgetha itanamwĩtarĩ gũgũkorwo na nomination ya DCP. Twĩna andũ aingĩ, mũmataithũrane mũnengere mũndũ ũyũ, nĩmũgwĩka ũguo? Na ni mwanengera njoke ndĩmwĩkĩre campaign, nĩmũgwĩka ũguo? Nĩguo andũ a Moro. Sisi watu ya Moro na watu ya Nakuru tuko na shida na William Ruto, lakini hatuna shida na jamii ya Wakalenjin. Wakalenjin wameumia vile Wakenya wengine wote wameumia. Na hao jamii ya Kipsigis, hao wako Kurisoi, wameniambia nitembee huko niwasaidie kujikoboa kutoka uongozi ya Kasongo. Kwa hivyo nauliza jamii zote hapa Nakuru, muishi kama ndugu na dada. Wale Wakalenjin wakienda hospitali
SHA haifanyi kazi, wakienda kwa masomo haifanyi kazi. Kwa hivyo sitaki mtu yeyote abebeshe msalaba wa college kwa sababu ya makosa ya William Ruto. William Ruto abebe mkosa yake kama mtu binafsi. Tumekubaliana sisi jamii zote hapa Nakuru na Kenya nzima tuishi kwa amani. Tumekubaliana. Na mimi nataka kuresoi hapo, msimamishe watu na DCP, kiti ya mbunge na viti yote ya MCA, tungangana na Kasongo na UDA. Sasa ya mwisho, nimetangaza hapa Nakuru Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote. Nikisema harambe, museme fagia. Harambe! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Tokonia, Kudagotome, Gati, Komerera, Kuria Kemani, Susan Keheka, Liza Cherure, Soprano, na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie. Ati Kasongo. Ati ametuma Soprano, mnajua Soprano? Ati pale Embu akagawanya mlima. Ati ameita wazee wa Embu na Wameru ati wamsaidie kugawa mlima. Wacha nikwambie Kasongo, hii mlima uwezani naye. Mzungu mweupe alijaribu kugawa mlima akashindwa. Rais Moi mwenyewe alijaribu akashindwa. Wewe Kasongo, kugawa mlima ni kama kukata mti ya mogumo na wembe. Utajiumiza wewe mwenyewe. Tena huyu Soprano unatuma agawanye mlima hawezi. Hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Ni bonoko si bonoko. Nyinyi mnajua Soprano? Mlimpigia kura? Mnamjua? Muko na haja naye? Aende na Kasongo? Aende asiende? Ni bonoko si bonoko. Adwanyoba itone da kena. Umothe magukoma wega. Gukoma ndota rĩa kerĩ. Niko muona mũrĩega mwĩna thayũ. Ngamenya nyũmba yakwa nĩ njega. Na nĩngũikara njũke. Nĩngũcoka Dithemba. Nĩguo. Nĩmũroka kũnjarĩra Mũnyoro. Nĩmũroka kũnjarĩra Mũnyoro. Mũgoka rĩ. Thengia andũ a nyũmba itũ. Ngai witũ amũrathime. Amweke wega. Mũrore magũkumbia. Amwaragĩrie mĩhaka. Amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Mĩciĩ yanyu yura irathimo ihana mbura njega. Thengia nyũmba. One time. Jezimpo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z. Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. One time. Nyinyi ndio mtasaidia wa Kenya kufukuza Kasongo ene nyumbani. One time. One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do it what Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe wizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must